kuma Karatina ginya Kiratina ithanji ginya mathanji haria hothe uramukira umemerekia uyu wa imwe kwemwe kuma wa Munyoro Mathira kaunti-ini ya Nyeri kuria ceceni tiganite itongorio ni Kameme FM na Inoro TV, Weru TV na ceceni iria ciothe cikoragwo ciumbite na cigatirĩrĩra kirima na to ceceni iria nginya iria cikoragwo nenda-ini cio kinyaniria TikTok, Facebook, YouTube ciothe cigomanite guku kuria uria urari munini wa President Rigathi Gachagua arenda kurekereria riboti ya maundu maria akoretwo akiungania kuma kuri andu matiganite aria akoretwo agicemania nao guku wa Munyoro na kundu kungi gutiganite gukinyiria riu atafanitie makiria ma micemanio 300 turenda kumenya kiria gikoretwo gikiuma thiini wa micemanio iyo. Njitagwo Waweru wa Nyambura na ndiratereba ndereti ino turi hamwe na Jamba Igatu irutaga wira na njira ya mwanya kuria gwa Kameme TV. Maina Kihumo mucera wa Mbare ya Mutai, karibu sana. Ni itura rigite ngumo ta ndegwa ndui waigua gwathio wa Munyoro gutiri mundu utarenda kuigua niki kiroima kuo na utuguo muruna wakwa Waweru wake gweta ni ati ni gukoretwo kurariirio matuko maingi rivoti ya mwanya iria turenda gukorwo tukimigwa muthenya wa umuthi kuma kuri His Excellency Rigathi Gachagua. Your Excellency, tukiambiriria gwiciria matua maingi matuirirwo rungu rwa kamute gaka no andu ingi mbere ya tumenyete kiria gikoretwo gikiuma micemanio-ini andu ingi marenda kumenya ni amukoretwo mugicemania nao nigetha gitaru gia gatagati kimathime kimenyekana ni andu makinyite handu ha kugutara gwathiriria gitaru giki haria kiagiria guthii na mbere. Thengiũ mũno wa Nyambura. Niĩ nĩ niĩ Rigathi wa Gachagua, Mũnjirũ wa Mbari ya Rĩani, rikane rĩa Mwangi, Gĩthaku nĩ rĩa Kĩrigo, ndĩ mũthuri wa Horio na ndĩ Mũkristiano wa kanitha wa PCA na karibuni guku wa Munyoro thiini wa Sagana sublocation, Hombe location, Ruguru division, Mathira sub county ya Nyeri na itanacokia kiuria kiria wanjuria njoe mweke ukugeithia roreri aitu othe na andu a nyumba itu haria hothe yaruma kuma kuria Ntonyeri, kuria Igembe, North, Central and South, andu aitu a kuria Meru, Imenti, andu a kuria Tigania, andu a kuria Tharaka, andu a Nithi, andu a Chuka, andu aitu a Mbere, andu aitu a Embu, andu aitu aria me kuria Mpeketoni ndimageithie, andu aitu aria me kuria Loitoktok, andu aitu me kuria Kimiriri, aria me kuria Bungoma, andu aitu mari Tiboroa, andu aitu mari kuria Gongu Kiviko, andu aitu guku Naikuru, Laikipia, Nyairobi, guku Nyeri, Kiambu, Murang'a, Nyandarua, Kirinyaga na nyumba itu yothe haria yaruma. Ndimugeithie nyuothe na ndimwire ndina thayo na ni ndiraugire twaranirie ta nyumba tondu ni ndaugite ni ngwaraniria na andu a nyumba itu na kuria kiu wanjuria ni kiega. Ni ngoretwo na micemanio mingi muno ha rungu rwa muti uyu, imwe ni ria twanagirira minini iria maingi tutianagirira tondu tutikwenda kuyanika muno na tutikwenda andu mahenye hinya witu na karona gaitu. Ni njemanitie na atongoria aingi muno wa kanitha, mabishopu, mapastor, mareverend, church ministers, micemanio mingi muno. Ni njemanitie muno na andu a biashara aingi muno matakwenda kuhurwo mbica, matikanjie kwanjia gutangwo na biashara ciao guthinio ni thirikari wa kunyona. Ni njemanitie na andu a biashara aingi muno. Ni njemanitie na andu retired civil servants aingi muno a nyumba ino itu. Ni njemanitie na ateti aria athure aria mari kuo aria marenda iti. Ni njemanitie na mbeu njithi ciana citu cia Gen Z na millennial na ngakena muno ikahe maundu mega na ngakena muno ni ciana icio citu na ngaigua ndina thayo muingi muno kumenya ati rucio rutu ni wega tondu mbeu njithi itu ni njugi na ni oi maundu maingi. Ni njemanitie na atimia a mama mboga, ni njemanitie na andu a boda boda, ni njemanitie na andu aria metagwo Hustler Nation, ni njemanitie na andu a matatu, ni njemanitie na andu a thoko. Gutiri mundu Kenya wikaga kaundu kana karia kangitaritie nake na ona andu aingi nginya thirikari aria matangienda kumenyeka ndi turaria nao no twaritie tondu nao mari oku thiini kwi maundu maingi muno moi na mangienda menye na mangituteithia na koguo njuge
nä njoketie ngatho nä arä othe mandahire mawoni mao, arä a manyandä ire marua, arä a manyandä ire email, arä a mandå mä ire WhatsApp, arä a mandå mä ire SMS, na arä a mandå manä ire na ndeto cia gå kinyanä rio, makaria na atongoria, na watongoria makanginyä rä andå marauga. Koguo kahinda ka mä eri 3 Wanyambura ndå raga haha rungu rwa må tä å yå, gwakinya å tukå tå kaingä ra thingira å rä haha thutha, tå gacirä ho hĩndĩ ĩngĩ he handũ twakagia mwaki na hau tũgacina mbembe na athuri na anake tũkĩrĩaga mbembe hau tũkĩaragia. Gũtirĩ mũthenya ngomaga mbere ya thaa 6 cia ũtukũ. Mũthenya wakwa wanjagia thaa 11 cia kĩroko nginya thaa 6 cia ũtukũ, na wĩra wothe no wa nyũmba ĩno itũ na wĩra wa bũrũri. Gũtirĩ wĩra wakwa niĩ ndĩraruta, gũtirĩ mĩgũnda yakwa ndĩrabanga, gũtirĩ biacara ciakwa ndĩrabanga, gũtirĩ ũhoro wa mũtumia wakwa kana ciana ndĩrabanga. Ngoretwo tu ndĩ wĩra-inĩ wa mũingĩ, ndĩ ndungata na ndĩ gĩtungati kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa nyũmba ĩno itũ, tũkĩenda gũtungata andũ aitũ na mũno mũno kũmahe gĩtĩo, kũmathikĩrĩria na kũigua ũrĩa marenda na kũmera mandare na kũmera manjĩre ũrĩa marenda tũikare, na ndeto icio ngwĩciria nĩcio itũrehete haha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩgetha ndĩmwĩre harĩa tũkinyanĩtie na andũ na ũrĩa manjĩrĩte na ũrĩa tũgũthiĩ na mbere kumanagia na haha. In fact twambĩrĩrie hau, andũ acio othe moka marakwĩra atĩa? Wa mbere Wanyambura mũciĩ ũyũ wakwa gũtirĩ mũndũ ũkaga gũkũgĩra mbeca tondũ gũtirĩ mbeca cia kũheanwo na niĩ ndiheanaga mbeca. Kũrĩ mũndũ ũngĩ wa thirikari ũroragia maũndũ maya rigiji areka nĩ akũhota gũtwarithia mĩaka 3 akũruta mbeca icio kũ, tondũ magĩthiĩ gũcererwo kwao nĩ mbeca igĩragwo. Niĩ gũtirĩ mbeca heanaga. Andũ arĩa othe mokaga gũkũ nĩo merĩhagĩra ngari. He kĩndũ marehaga? Mokaga andũ magĩũka mũciĩ ũyũ nĩ wa mũthuri, andũ aingĩ nĩ mokaga na mbũri, angĩ magoka na ngũkũ, angĩ magoka na marigũ, angĩ magoka na ikwa, angĩ magoka na ng'ombe, angĩ magoka na mũcere, angĩ magoka na mũtu. Mũciĩ ũyũ wakwa tondũ ndogo ndĩhoraga nĩ mũciĩ wa mũtongoria, irio iria ciothe irĩagwo mũciĩ ũyũ na nĩ irio nyingĩ na irio njega irehagwo nĩ andũ arĩa mokaga kũnyona. Koguo gũtirĩ kĩndũ ũkoragwo ũgĩtia kĩna we mwenye atĩ gũtirĩ kĩndũ njĩtagio na kĩ, nĩ andũ mokaga. Ta rĩu kũrarĩ athuri kuma gũkũ Naikuru marandehera ngoima, kũrarĩ andũ kuma Laikipia maranjũkĩra na ng'ombe 3, kũrĩ andũ kuma Gĩthii maroka na igwa, maroka na marigũ. Niĩ wendo ũrĩa nyonetio nĩ andũ Wanyambura niĩ ona ndirahota kwaria nĩ kũmaka atĩ gũtirĩ niĩ mũndũ ũranjũria kĩndũ kana kĩ atĩ kana ndĩmũrĩhĩre tigiti anga tũhe betũrũ anga kate. Gũtirĩ. Andũ maroka gũkũ tondũ andũ aingĩ nĩ maranjĩtĩkia atĩ ndĩ mũndũ waragia ndeto cia ma, ndĩ mũndũ thikagĩrĩria ũrĩa andũ marenda, na andũ aingĩ nĩ maranjĩhoka atĩ no ndĩmakinyie kũrĩa mendaga gũthiĩ. Koguo maroka nĩ wendo kũngora kũnjĩra ũrĩa marenda na ũrĩa mareciria, ngamathikĩrĩria na niĩ ngamera ũrĩa ndĩreciria, tũkagĩa na mĩario mĩega mũno na njuge andũ nĩ marathiĩ na mbere na gũka. Ona nĩ kũrĩ mũndũ ndĩraremwo, nĩ kũrĩ mũndũ ndĩraremwo nĩ andũ, na atumia itũra rĩrĩ ndĩmacokerie ngatho tondũ nĩo marugagĩra ageni akwa. Anake itũra rĩrĩ ndĩmacokerie ngatho nĩ kũiga ũgitĩri mũciĩ ũyũ. Ageni moka ngari ciao magoka magathambia, ageni makiuma magakora ngari ciao nĩ ithambirio nĩ anake itũra. Gũtirĩ kĩndũ manjĩtagia, no wendo menaguo mũingĩ mũno kũrĩ niĩ na makenda gũsupporta nĩgetha thiĩ na mbere na ũtongoria ũrĩa ndĩ naguo. Na njĩre andũ a itũra rĩrĩ rĩakwa nĩ ngenete mũno tondũ matitangaga, manjĩraga ndĩkie na ageni, ndarĩkia na ageni nĩ ndĩmeta nĩgetha ona ndĩkĩmere ũrĩa gũikarĩte. Your Excellency, mũndũ ũtarĩ na kĩndũ gĩa kũrehe nĩ aranyitwo ageni gũkũ? Gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtaranyitwo ageni na gũtirĩ sheria ĩkuo atĩ no nginya ũke na kĩndũ kana kĩ. Nĩ ũrĩa andũ magĩthiĩ gũcerera mũthuri mũgĩkũyũ ũrĩa mathiaga, na nĩ wonete nginya mbica ngĩreherwo mbũri nĩ andũ, ngĩreherwo ng'ombe, ngĩreherwo ngũkũ, ngĩreherwo igwa, tondũ ũguo nĩguo tũikaraga ta nyũmba itũ ya Gĩkũyũ. Andũ a Meru mararĩ haha ira maroka kĩmĩrũ ũrĩa kĩmĩrũ gĩthiaga, na mbũri cia Meru ũrĩa iheanagwo. Angĩ mararĩ haha kuma kũrĩa Maua marandehera mĩraa kũrĩa nto Nyĩrĩ. Koguo rĩ gũkũ gwakwa gũtirĩ mũndũ wĩtagio kĩndũ na gũtirĩ kĩndũ kĩgĩragwo gũkũ, na mũndũ wothe ũngĩenda gũka gũkũ agĩciria kwĩ mbeca angĩgĩra gũkũ gwakwa ndakanoke tondũ gũtirĩ, tondũ niĩ ndirĩ na mbeca cia ũici ndingĩhe mũndũ, na gũtirĩ kĩndũ ndĩrenda atĩ no hake mũndũ na mbeca atĩ nĩgetha anyende kana athikĩrĩrie. Nĩ andũ maroka twaranĩrie tondũ harĩa bũrũri ũyũ witũ ũkinyĩte andũ nĩ makwenda kwaranĩria tondũ maũndũ maitũ nĩ mahĩngĩcanire Wanyambura. Andũ nĩ mathĩnire mũno, andũ mena mathĩna matahiana mathĩna, ciana cia university irĩ mĩciĩ, ciana cia secondary ciĩ mĩciĩ, thibitarĩ gũtirĩ ndawa,
andu mathi marakoma mundu ngimarihira system ya SHA iraruta wira riu andu no nginya moke twaranirie na ngwiciria andu ni matuite ndi mutongoria uramenya uria areka na magoka kuri nie tondu ni mareciria hihi no tuteithanie na no majiguithie uria marona tungikara na ndi matongorie kuria marenda turore koguo gutiri na ndama ya ukabira ukoretwo weneyo tondu ni ukoretwo ukabira ugitetio horo iye ukorwo gicokaniria andu na mithingi ya ukabira nie ndire ukabira ngoragwo naguo ngianjia miario no ndeciritie ni ya nyumba itu tondu ndeciragia no ithuĩ turakarĩte ta nyũmba rĩrĩa ndanjirie gũcemania na andũ ukabira nĩ mandumanĩire makiuga nao nĩ makwenda gũka magĩũka kuma kũrĩa Naroko na kuma Kajiado tũgĩcira mũno na tũkĩiguithania njikaikarĩte andũ a Thamburu magĩũka tũgĩcira njikaikarĩte andũ a Gĩthii magĩũka tũgĩcira njikarĩte andũ a kuma Siaya magĩũka tũgĩcira njikarĩte andũ kuma Ikamba magĩũka tũgĩcira andũ a Kenya maroka gũkũ in fact nĩkĩo ndĩracereirwo ndaugĩte nĩ nguruta mwerekera mweri 31 wa Dithemba ndarikia guthikiriria andu aitu no nie ndeciragia no andu aitu ngwamba kwaria nao a nyumba itu twambe tucire ta nyumba twambe tuiguithanie no riri andu a nduriri iri ingi maugire ni makwenda kunyona ni makwenda makorwo miarini iyo nikio ndagwire ndingihota mweri 31 ona umuthi uyu ndire ndirarikia nikio ndiraugire ngwenda kuheana interim report niyo yetagwo ni muthuri urahurukire Leonard Mambo Botera habari kwa ufupi kana kwa muktasari riu tucoke tuheane habari kamili tondu riri no ndirathie na mbere na kwarĩrĩria na andu aingi muno tondu ndirahota kwaria na andu a Mijikenda na nitubangite gĩikaro ndirahota kwaria na andu kuma Taita twina gĩikaro ndirahota kwaria na andu kuma Taveta twina gĩikaro andu akuria Kuria Migori ni maugite moke ndimetereire koguo ri ndina andu aingi muno andu a Kenya tutari turaraniria na no tuguthie na mbere na kwarĩrĩria no ndirona tondu andu aitu ni metereire muno andu a gĩtaro gĩkĩ ni marenda kumenya tuikarite atia turorete ku tugwika atia niguo tuthinikire maundu maitu niguo mahingicanire niguo tunyururirio niguo turumirwo niguo twagirwo gitio niguo tuonire mathina niguo biacara citu ithukire ni andu a gĩtaro gĩkĩ marakĩnjĩra atĩrĩrĩ ono kiaragia na andu aria angĩ abo gĩtwĩre tukunyire twiha na turorete ha na ndirakiona no kihoto tondu tiwega ningi gukiiga andu muno tondu andu aitu mena mito muno akumenya atĩrĩrĩ ithuĩ nyumba ĩno itu ri tondu maundu maitu ni marahingicanire piu ri Bwana Gachagua urenda atia tuguthie nako nao ningi mathikiririe muno koguo ni ono ria nguga tiguo wakwa ni maoni maria ndahirwo ni andu ni mongukorwo ngicira na nyumba itu niguo tuke hau ha maoni macio uga ni uthikiririe andu akuma Thamburu ni tuonete andu a Gĩthii guku he maundu acio marakwira maratwarana na mandu aitu Wanyambura ni kiria kingegetie ni ati ithuĩ matureciria twina thina na tureciria turi arakaru ni Kenya yothe arakarite andu matirahutika Maathai marari ha mena uru nginya gukira andu aitu nie ndeciria ati andu akirima ni warakaru muno ni kuhenio tondu twaheririo ndo kihuthirwo uru ndeciria ni mwarakaru Maathai maroka ha maranjira ng'ombe ciao irenda kuheo chanjo kia hinya na matingitikira maroka ha maranjira maundu maria mothe merirwo ma barabara ni mahenirio uria andu a guku mahenirio andu a Gĩthii maroka maranjira uguo in any case andu aria maroka arutia wira kuma icigo ciothe pay slip yao ni yahagurirwo Rigathi wa Gachagua akihagurwo ri nacio pay slip cia andu arutia wira ikihagurwo andu maranegeno the Kenya yothe gutire mundu mukenu thiini wa Kenya gwiciria mundu uria mukenu hihi nanga president na andu aria aceraga nao no mundu ndiraigua makiuga Kenya ni njega Kenya ndiri na thina andu maranegena niki ngiratuma murie ciuria inyuĩ nĩkĩ mũrenda kũnjĩra na mũtirĩ na PhD niĩ ndĩ na PhD nĩ atĩ inyuĩ mũngĩnjĩra andũ mũtarĩ athomu inyuĩ mũrĩ ao andũ matarĩ kĩene nĩkĩ mũranjĩra andũ matarĩ kĩene andũ matarĩ kĩharĩro atĩ mũroka kũnjĩra haha na niĩ thomete ndĩ na PhD rĩu rĩ ndathikĩrĩria Wanyambura rĩ andũ othe Kenya mena kĩrĩro na problem ĩno ti ya gĩtaro ya gatagatĩ nĩ ya Kenya ĩrĩ yothe no nacio rĩ ngemi ciumaga na mũciĩ na kwoguo rĩ no nginya twambe twibange ta nyumba tuthikiririe maundu maitu na turikarire ta nyumba tugicoka kunyitanira na nyumba ici ingiri tukorwo turi kariko tondu
nyumba itari ndundu guthagwo na njugu memwe koguo ri nikio ndagwa twambe tucire ta nyumba twarie ma nyumba ino itu tucoka tunyitane na andu aria angi ndukuna tari incitement mheshimiwa kana your excellency henderio kuga Kenya yothe ni ndakaru ndukuna to kuonwo ta maybe uratwara andu gacira kamarakara riu ngurie ri ni uronire iciuru makiuga batikwenda maheni ni ndirakiri kuithi ndirari harugu wa muti ni ndirakiri iciuru ndirerwa ati mathina ma mekenya ni ndehete ni ndirari iciuru riu ri anake matinda ku makinyitwo makiungururio tugikinya hwaini manyititwo na 60 na muthamaki aramaru marauga ni manyuite dawa cia kurefia tondu ni maramwira atige kumahenia ndeto cia barabara haria Kenya ikinyite my brother muthamaki gutiro ndo igwete ria kuigua andu riu matiretigira aririaga ahenania keru macio ni maheni hau niho tukinyite na korwo ni andu akunyita ni kumwira ni arahenania ri no anyitire Kenya yothe ni ndirari iciuru andu makimugiriria makimwiraga atige maheni koguo ri nie gutire mundu ndira insight kiria njikaga ni kwaria ndeto ciama na ngikorwo ndeto icio ciama nicio cietagwo incitement ri no sawa no haria tukinyite ta bururi ri no nginya tutheranire ngoro twarie cararuku twarie ndeto ciama to ndeto ciama nicio ituraga ndeto ici cia maheni ni cia guthukia bururi na ni cia kurakaria andu maikarage mari arakaru na nie ndagire na thina thirikari ya William Ruto ni gukorwo ati thirikari ni ya maheni na ni ndi mundu wa ma kwari ta gutukania uiro na mai tondu uiro na mai tingitukana no nginya uiro ri ikuruka thi mai moke iguru koguo ri nie ndiragia ndeto ciama thirikari ni ya maheni koguo ti hindi wambiriria ti hindi wambiriria tondu nduri ni urahagurwo ndeto ciama ndaragia nginya ndi thirikari ri hindi ya Gen Z ndathire Mombasa ndi deputy president ndiuga Gen Z matiketwo criminals ndiuga ciana icio ni iranyitwo migwate ndiuga ciana icio itiagirwo kunyitwo migwate ithikiririo na nari thirikari to ndaragia ndeto ciama ndi thirikari ndeto cia andu makimomorerwo Nairobi ndaugire matikamomorerwo ndari thirikari ndeto cia finance bill nderire ya Jumbe mathikiririe ground ndi thirikari ni ndironire andu makigeria kuga ati Rigathi wa Gachagua araria to ni arugire thirikari araga kwaria niki ndaragia ndi thirikari ni nikio manyingatire tondu thirikari ni ya maheni na ndienda kuigua ndeto ciama na riu ri nimekire garu ni kunyingata tondu na ndakiaragia ngithimite hanini ngathimira no riu ndeto ciama riu ni turi cigaga metha-ini na andu a Kenya meharĩrĩire kumenya ndeto ciama na Rigathi wa Gachagua ni gutongoria bururi wa Kenya kwaria ndeto ciama na tukwaria ndeto ciama nginya bururi wagire no nginya tucokie rũĩ mũkaro atongoria matige kuhenia andu aria mamathurire atongoria mahe Wanjiku gitio na njira imwe ya kuhe Wanjiku gitio ri ni kumwira ndeto ciama taru ndirona guku gitaro ya gatagati tondu andu ni maregete guthikiriria maheni riu ni mbeca maraheo moke mathikiririe maheni tondu andu matirenda guthie micemanio ya maheni no tondu andu mariona mathina ri wakinengerwo ngiri ri wakiuga ithuru ona ndathikiriria maheni maya tondu matigukinyita nguo ri kethikiriria maheni nyoe ngiri nyinoke turare haha Endarasha muthenya ungi haha hetagwo Watuka andu mararehagwo ni MP na marori moke mathikiririe maheni makaheo mundu ngiri mundu ciringi 500 na ndirera andu itu atiriri to turi ona thina ri mwetirwo mbeca ri thiei muthikiririe maheni no mutikaigwo muno tondu ni mukunogio ni maheni mundu wekire aroya inuke tondu riu hana tukinyite ri gutiri mundu ngithie micemanio ya thirikari guku tondu wa maheni wa kuheni andu riu andu makinyite handu mundu akaigwa na kwenda maheni no nayo thirikari ikamenya tondu andu mena thina ri magikirio uria ngukuikagirio mbembe moke magithikiririe maheni na ithu tukamera atiriri tutiri na mbeca tungimunengera na mwena thina ri njogu ndigathi kuona miguongo ng'ombe ndireka gwikue na iria oya ikiria muroya muthikiririe maheni mucoka mukiinuke no tondu muyi no maheni ri ndeto icio murikirio hau mundu inuke na kiria inuka na Your Excellency riu kiria andu metereire ni riboti maundu maria koretwo kiamukira kuma kuri aikari agitaro gia gatagati aria koretwo gicemania nao marakwira atia Anyambura andu a Mount Kenya region ni maraigua uru muno tondu makira hau mbere-ini meciragia ni andu oge muno na ni andu moe maundu maingi muno ni andu ethukumiri ni andu mehotete ni eturiri na gutiri mundu ungi mahenia ni maraigua mena ruo muingi muno tondu mundu gwitwo William Ruto ni okire akimahenia akimerira ciiraniro cia maheni na riu thutha wa miaka iri makaigua mecokerete muno na njira nene muno uria mundu angiuka ubani ona kuu batimuwe oke anyitete kirikaniro oke kanira-ini oke amahenia mamwitikie mamuginage ta ndawa
macoke bamenye ndeto icio ciothe ciarĩ cia maheni. Andũ marokire haha maranjĩra rĩu Bwana Gachagua ithuĩ nĩ tũrakarĩte tondũ President Ruto tũkĩmũthura okire agĩtwĩra project iria ciothe ciarĩ cia Uhuru wa Kenyatta within 1 year ciothe nĩ akũrĩkia. Ũmũthĩ ũtũraria barabara cia mau nĩ ciarũgamire. No hindi yo excellency ri ni uyo na kihoto mwanya na vitina mwanya ri we woigire muokire mugikora gutiari kindu mbeca ciothe ni cianyithinitwo ni thirikari ya President Uhuru Kenyatta. Uguo president ageregereirwo arute ku mbeca cia no uguo ni taugire ni uhoro wa ma na niyo na ni ndari hau ku support president mwaka wa mbere tondu ndoende to icio ri ni tugucaria mbeca tucarie mbeca nigetha maundu maria tweranĩire cioneka twike. No haria mbeca cianjirie kuoneka ri uguo kwina mbeca ciekuo twatigire maundu maria twereire andu tugithi gwika maundu matari bata. Tariu nyamu no yetagwo housing program, affordable housing ni irakarĩtie andu aitũ muno tondu riri wa Nyambura wira wa thirikari ti gwaka nyumba, wira wa thirikari ni gwaka barabara, kurehe mai, kurehe thitima, kurehe sewage. Muthuri ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki ri ahingũrire bara ciĩtagwo bypass kũrĩa Nyairobi nĩ ũcio agĩkĩra lami, akirehe thitima, akirehe mai, nyumba ikiambata. Riu ri andu marauga atiriri we ũratinio mbeca cia nyumba, mũgũnda nĩ wa thirikari, nyumba mbeca nĩ worutĩte ũgatinio housing levy, nyumba ĩgakwo ĩgacoka ĩkenderio mũndũ makoria mbeca ici irathiĩ kũ. Kĩu nĩkĩo kĩrakarĩtie andũ. Mundu arauga atiriri nĩ tũrĩkĩrio barabara na nĩguo ndakwĩra kĩrĩa kĩrakarĩtie andũ. What part of ya sela ici maybe your excellency ya maybe maũndũ ta housing tondu hindi uru twathiũrũkaga gũkũ no amũteithie gũthiũrũka na njĩra nene. Niĩ nĩtwarũthiũrũkire nake mwaka mũgima na nĩrĩo ndanjirie gũthikĩrĩria ũrĩa andũ marauga tondu niĩ nĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria andũ, na hau nĩho twanjirie kũhĩtania nake tondu niĩ nĩ ndamũcokeirie riboti ngĩmwĩra mũtongoria wĩra ũyũ tũraruta wa housing ndathiũrũrũka kũrĩ andũ marauga ndeto ici matirenda na no wega tũmathikĩrĩrie. Akĩnjĩra bana to nginya twĩke ũrĩa popular, twĩke what is right. Ngĩmwĩra no wega gwĩka what is right, no andu aria ingi angikorwo marauga ũrĩa tũreka tiguo right ni tutigane naguo. Akĩanjia kũmena na nĩkĩo onire ni ndathi kũhingũra nyũmba ndĩ nyiki, ndaigire minister akiuga ndathiĩ ndĩ nyiki, niĩ ndathiĩ ndathiaga nake tondu ndeto icio nĩ ndaremagwo nĩ kwarĩrĩria. No aiguire president akiuga ni ndiaragĩrĩria project cia thirikari, nĩ ndaremirwo nĩ gũka TV nĩ kwarĩrĩria nyũmba ici tondu andu matiracienda. Rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ wa Nyambura, andu moka haha marakĩnjĩra atĩrĩrĩ bara ciothe cia mau nĩ ciarũgamire. Nyandarũa gũtirĩ bara na ĩmwe njake, Meru gũtirĩ bara na ĩmwe njake. Mũrokire na president mũrahingũra barabara harĩa engineer mwaumagara ndi marori maramu mathutha, mũroka haha Kĩrĩnyaga Kagumo mũrahingũra barabara mwarũgama mwathiĩ marori maramu mathutha. Maũndũ macio nĩ marakarĩtie andũ aitũ mũno. Macio kwanza mate gũtirĩ project ona ĩmwe ya President Uhuru wa Kenyatta ĩrĩkĩte na gũtirĩ project ona ĩmwe yanjĩrĩirio njerũ. Namba 2 kĩndũ gĩtagwo pending bills nĩ twerĩire andũ wa Nyambura tondu andũ a biacara mararĩ haha mena ũru mũingĩ mũno atĩ wona twaingĩra thirikari-inĩ within the first 100 days nĩ tũkacaria mbeca tũrĩhe andũ arĩa marĩ na mathirĩ. Ũmũthĩ ũyũ gwekĩrirwo pending bills committee rĩu nĩ mĩaka 2 na tũranjia maũndũ merũ, tũreka maũndũ matagĩrĩire. Tarĩu mbeca icio iraheagwo andũ gũkũ Etheraca kana iria andũ a Embu marathiĩte kũheo kũrĩa Kereni rĩ na andũ a Kiambu ndaigua nĩ magathiĩ rũciũ kũgĩra mbeca rĩ, mbeca ici nĩcio ingĩre oyo irĩhe andũ pending bills. Tondũ ũrĩa kũrathiĩ nĩ atĩrĩrĩ Nyambura, andũ arĩa othe maũĩtwo mbeca nĩ bilioni 900 na arĩa ingĩ nĩ a nyũmba ĩno itũ mĩciĩ yao nĩ kwendia rendio, angĩ nĩ marwarire, angĩ nginya nĩ mahĩtanirie na atimia, biacara ciao ciothe nĩ ciahingirwo. Kaũndũ kau ga pending bills nĩ karakarĩtie andũ mũno. Mama Mboga mararĩ haha marauga mwatindaga ngari igũrũ mũgĩtwĩta Mama Mboga. Kuma rĩrĩa muohire thirikari president rĩrĩa acoka kũgweta Mama Mboga rĩngĩ mwatwĩrĩte nĩ mũkarehe hustler fund ĩkũrie mũndũ wa biacara. Mwacokire mũgĩtũrehera fund ya ciringi 500 na 1000 na 2000 na 3000. Mutimia mararĩ haha maranjũria rĩu wega Gachagua rĩ ciringi 500 rĩ nĩ biacara ĩrĩkũ ingĩanjĩrĩria. Rĩu andũ atu makaigua nĩ mahenirio na makaigua nĩ merĩirwo indo irĩ werũ wa matheco
na makaigua mena uru muingi muno na mathire maingi muno ni undu wa kuhendio kumanagia na hau makauga atiriri nginya aruti a wira andu a biashara arimi mokire mugitwira UDA kazi ni kazi kazi ni kazi pesa mfukoni mugitwira ni mugutwikira mbeca mihuko na tukiuga ni sawa na tukimwe kura handu ha gutwikira mbeca mihuko ri tura tunini twari na tuuri mugiuka mukiongerera magoti ma mithemba yothe kiria kinini kiari muhuko mugituruta mugituinamania machiringi bara mari muhuko makegwa mukioya mugithie namo riu kaigua andu makiuga atiriri na nie nderete president hindi ya finance bill ngimwira igoti riri rareho ria avocado ya makorobia reke tutigane nario magoti maya marareho maingi ni tutigane namo uhoro wa house lenye ni tutigane naguo riu andu magakiuga atiriri mwatulire ni mugutwikira mbeca muhuko handu ha gutwikira mbeca muhuko ri tura tunini twari natuo ri mugiuka mugika atia mugiuka mukioya wakigwa riu andu makiuga atiriri thirikari ino ni yathukirie economy andu anya makeba marari haha andu a kundu gugwitwo Gikomba marari haha maranjira tukioya thirikari ri container yari hagirwo 2.8 million tax umuthi uyu uri maretio 4.4 na ndetete mucemanio ri andu anya makeba marehire thina ngimetwo kuria kaire ni kuria ndiraturaga na no umorie mayuka makihe mathina macio ngita KRA ngitau president yathire mucemanio agithomera muno akijira ndina ukabira tondu ndireta andu a nyumba itu umathikiriria Gikomba na Nyamakimati Gikuyu koragwo kuo Gikuyu gikuo no kuri na andu akabira ingi ciekuo riu ri andu acio ri ni mararira muno tondu mauru maria twamereire ri timo mareka atia timo marathie na mbere riu tugicoka turore Wanyambura to ni ngwandikite haha to ni ngumenya ni kunjuria kiuria kiu ri duka ciothe Nairobi ni ciahingirwo hakuhi ciothe hakuhi ciothe tariu ngirathire kuria Nyamakima mbere ri duka kwa ya ngudu iri ari ciringi milioni 15 milioni 20 umuthi uyu ri urerwo ni mwene duka ya duka utire goodwill undi hagekire ukuona tondu economy ni riathukire tondu tuoire maundu matari na priority ri yagerirwo kuri andu makigera thina mwingi muno riu kuona maundu macio ni marakaritie andu muno Wanyambura na sana muno president na nie ni ndatongoretie ngimwendia tukirikanira tutikamo andu nyumba na turokire kura Nairobi tukiuga ni ruyu turathambia turamomorera andu nyumba mwena uyu mita 60 mwena 60 nyumba broti ina title nyumba ina approved building plans mundu cia gacoka akaheo ciringi 10,000 na ndari kundu gwa guthie na nginya umuthi ukuma andu acio mamomorerwa Nyambura gutire mutu uri wahandwo gutire wira uri warutwo no andu acio maherithagio na no icio ni thina umwe ndatwaritwo kuria senate thitango mwe yari gathi wa Gachagua kire giatumire William Ruto wanyingate kuma thirikari ni ati ni dry insight andu matikaume ruini na ngagiria andu mamomorerwo no ni ndarugamagira kirikaniro kiria twari nakio na andu a Kenya ati tuoya thirikari ri tutikamomorera tutikamomorera andu Your Excellency wathikiriria aikaria gitaru gia gatagati ri hena undu onomwe mwega thirikari ikite ndathikiriria ri wira uria wakenetie andu a gitaru giki wari umwe tu kuhurana na njohi ya ibango na ndawa cia kurevia na wira ucio warutitwo ndu nacagura kau tondu ni iri ukura ndirakwira warutitwo ni gathi wa Gachagua na muka niguo wira ucio ugikenia andu aitu muno ciana citu igitiga njohi igicoka micii twana tukianjia guciarwo anake magithera micii kirugama atimia magikena no ngemi maugaga riria ndiraingatirwo wira ucio wothe urorira thi njohi ya ibango yothe ni iracokire ndawa cia kurevia ni iracokire anake marakoma mitaro wira uria peke yake guku gitaro ya gatagati wathiete na mbere mwega uria wakenetie andu tondu wari o umwe tu na warutitwo ni gathi wa Gachagua wira ucio wothe ni urahurirwo thi na urathira na riu gutire kindu ona kimwe kirakenia andu aya tariu ungicoka urore Wanyambura kiria kirakaritie andu nigu teaniria mubango wa NHIF president yaugite andu marĩhaga ciringi 300 handu ha 500 kurokire kurareho mubango witagwo chief wagwitia andu mbeca nyingi muno itangihotekeka na mathie thibitari gutire kindu mararihirwo thibitari itire ndawa ugagikura inegene muno na riu wira ucio wa chief wa Nyambura ri ndwachenjagio guteithia andu a Kenya wateithagio ni wa ungumania
wacenjeio tondu he mutambo urenda kurehwo ura cost ciringi 104 billion 104 billion na wambiririo rio thirikari ni no ni ndabingire nakio ndagire na thina muingi muno na nikio raiguire president akiuga atiriri mundu uyu arari incompetent na gutiri undu wa thirikari aramenyaga gutiri undu wa thirikari oyo no ndingiramenya undu wa thirikari tondu wira urari kuna wira wa wici na ni wira wa wici ndingihota na ndingimenya maundu macio ni ndabingaga ati program yo ya shi na shif na sha ni wici mutheri ni ungumania na andu aitu ni muonete mathina maingi muno na mubango ucio wa program yo okorwo ni horo wa university muthuri uyu twari na program njega muno ya help ciana nyingi cia university nginya nie ngithoma miaka ira ndathomire twateithirio ni program ya help president aroka arauga tumegaruranie turehe programu njeru ya guthutukania ciana uyu ni muthini uyu ti muthini uyu ni mutongu ya ngoyo ni ari kina programu iroka irarema umuthi uyu ciana iraroka ha cia university guka kunjira ndimateithia kumarira cukuru ni maremire guthii cukuru tondu kwarehirwo programu ya guthukia githomo na ya kurehe maundu matari mega na muthungu ugaga atiriri if it's working don't fix it na rimo president ajiraga atiriri TV ni we utaririo horo wa university financing model we deputy wakwa we ndutaragiria maundu ma thirikari ni ria ndari deputy nathi ya ngatariria ngikimuria riu ri guthii kwira andu ate tondu riri aciari ri matirenda programu ino ciana ri matiramenda ni ona ni mwene ndarora ndirora ti njega riu ni mwene ri ndwambe ukijiguithie ujiguithie programu ino ni njega ri wajiguithia ndetikia programu ino ni njega ri yinjike ate deputy akorwo ari muteithiriria wa president maundu maingi muno makiria urenda kuga warehagwo tu haguthi gutariria haha uguo hatubeca ukaigwo ndumaine ni njirigite kuga thirikari ino ya president William Ruto ni one man show niwe ugaga niko igioterwo niwe mwene maundu mothe andu aya angi othe no kuga yes no ni ndakararagia niki ndi mundu wa guthurwo na nikio riu uronire akinjehutia ekire mundu wa esa utangikararia murutu wa wira tondu riu ucio ni murutu wa wira ti ucio ti deputy ucio ni murutu wake wa wira gutiri rwange mukararia tondu niwe muhete wira na agia gwika uria arekana no amwehutie na ningi ndage mukararia tondu loyalty yake yothe iri kuri we tondu niwe muhete wira no ni Rigathi wa Gachagua ri ndahuri mukura ni andu milioni 7 turuma 2 kwa uguo ri kuri undu nderagwo ndora no wakuhinyiriria andu ngau oyo ndingitikira tondu nie mundu ria unyandikite wira ni raia na gutiri hindi ndingithie njike kinyume no ria muraia arekate arenda kuno confirm tafarira nyingi thirikari ikoretwo igika na yana launch ikoretwo ari njira ya kuya mbeca wici niguo muingi tariu no ngirora horo wa affordable housing ni biashara ya kwendia thimiti kwendia chuma na kwendia mabati he kambuni iho iria yendagia chuma ciothe iria yendagia thimiti na mabati kwi program ina ya affordable housing na mundu munene muno thirikari-ini ena share thiini wa kambuni iriku kambuni ino nikio iratindikiriria andu ati andu marengwo mushara na riu ri andu marengwo mushara ri mundu ungiena runi wa gwaka nyumba yake mundu ungiri nyumba yake aikaraga no ararengwo mbeca cigake nyumba na weri nyumba yo ndari na bata nayo tondu na nyumba yake ndeto icio ciothe ni ndeto cia ucina ndeto cia ungumania na ndeto icio nicio ciatumire nie na president Turemano tondu nie ndeto icio ni ndaremirwo gucihurira irebe na guciitikia na guikara gikararagia micemanio-ini ngauga uhoro ucio ti mwega uhoro ucio nduratwarana na uria andu a Kenya mangienda ni bururi turathukia na tuwega guthukia bururi riu muikara thi na andu a gitaru giki marakwira solution iha riu ri mundu gwitwa Nyambura ni wega ngwire itana kuhe solution gwire maundu maria andu maranjiriria ndirakwira ni tondu wa riri yomnya gatha gaka ni tuingira gatha kahiuhaga boda boda marari ha maranjira ni mahenirio ni William Ruto akimera ni thirikari ya boda boda William Ruto akioya thirikari ri kibikibi auma gatagati ga ciringi 90,000 na 100,000 riu kibikibi irauma ciringi 160 nginya 200,000 tibe aciothe ri ni ciongereirwo mwira kijia ciringi 2,000 amerire ni akumarehera kibikibi cia thitima riu ni mwaka na nuthu kuma ria amerire uguo akimahenia ukora ni andu aitu makiuga atiriri muthenya uria manjirie gukararia na kuga gutiradio wega ri makera president hatiradio wega akinyita opposition akiberehe mwena wake akinyita bunge akimegwata migwate ciana citu cia agency ikianjia kwaria cianjia kwaria ri ciana cianjia kwaria ri ikianjia kunyitwo migwate na kuragwo
iyo ni reaction ya thirikari na president ati tondu mwoga gutirathie wega na riu ni hau niho ndaregarire no tondu ni uhoro wa guita thakame ni ndi mu Christian na ndi muciari guita thakame ya mwana ni ndingihota na ndingitikira na riu ahunjia marare ha maranjira atiriri ithuĩ andũ a kanitha nĩ ithuĩ twatetirie president William Ruto na nĩ tũrahũrwo nĩ andũ aitũ magatwĩra atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ twamahĩtithirie tũkwenda waria na rũrĩrĩ ũtũcungĩre mũhera nĩ twahĩtirie na ithuĩ tũrarĩkanĩrie nake mũthenya ũrĩa thirikari yake ĩranjirie kũgwata ciana mĩgwate na gũita thakame ithuĩ ta kanitha tũtingĩnyitanĩra rĩngĩ nake yũrage kĩaga ona kanitha citũ tũtikũmwenda tondũ thirikari ĩngĩnyita ciana mĩgwate na ite thakame ya ciana to nĩ iroria kĩũria kuga bũrũri ndũrathiĩ wega icio nĩ ndeto itarĩ njega rĩu rĩrĩa kĩrĩma kĩranjirie gũkararia president William Ruto kĩndũ kĩngĩ kĩrakarĩtie andũ aitũ na makarakara mũno andũ a nyũmba ĩno itũ nĩ aranjirie gũtũcambia na gũtũigĩrĩra igenyo rĩrĩa aramenyire andũ a kĩrĩma gĩkĩ nĩ maramũkararia arathire kũrĩa Western Kenya kiumia kĩmwe gũcambia nyũmba ĩno itũ akiuga gore tũrĩ a kabira agĩtwĩtaga karũrĩrĩ geciragia noko kangĩathana aratũcambia na gũtũigĩrĩra igenyo akĩmenyaga wega twamuthurire tukimenyaga ti Mũgĩkũyũ na ti Mũmĩrũ na ti Mũembu twarĩ na mũndũ witũ wĩtagwo Wahiga Mwaũra na tũtiamũheire kura twaheire William Ruto tukimenyaga ti Mũgĩkũyũ rĩu rĩ athiĩte akanyitithania ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe gũtũcambia na gũtũruma na gũtũigĩrĩra igenyo ũndũ ũcio nĩ ũrakarĩtie nyũmba itũ mũno ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrakarĩtie nyũmba itũ mũndũ no uge atĩrĩrĩ ndaiguĩte president ndaiguĩte athiriti ya president makĩaria mĩario ĩyo no president we mwenyewe Wanyambura ũngĩaria we ngari igũrũ yakwa rĩ na kamero gakwa rĩ no ũraria ngari nĩ yakwa ngũrie ngari nĩ yakwa ũhaice ngari igũrũ yakwa na kamero gakwa ngũnengere ũyũ ũrĩ etagwo ũyũ anaitwa Wanyambura wacha asalimie nyinyi anjie kũhũra kuga gwĩka rũrĩrĩ geciria nĩ kabata mũno na nĩ andũ a kabira na nĩ yake na we arĩkia kwaria rĩ arauga nĩ Kenya aranyitithania ndeto icio rĩ ndakanucaga tũrathire mũcemanio ũrarĩ kũrĩa Western Kenya mũmbunge ũgwĩtwo Wanyama ararũgama arauga he karũrĩrĩ keho getuaga nĩ kogĩ mũno na meciria nĩ andũ a bata mũno no ũrĩa tũmabangĩire nĩ magũtuona tũkũnyitana ithuothe tũng'ethanĩre nao na matikona ũthamaki na Kenya matikona handũ ha kũhuhĩria hĩndĩ ĩyo rĩ ambunge aitũ aya gũkũ mwanake wana haha Gĩkũyũ rĩ nĩ rũhĩ marahũra ũcio ũrarehirwo obici yakwa rĩ nĩ rũhĩ areka atĩa arahũra na maragia ũguo tũraria Wanyambura mũndũ akarũgama akauga atĩrĩrĩ karũrĩrĩ gaka nĩ tũkũnyitithania ndũrĩrĩ ciothe tũkang'ethanĩre nako andũ mararia ũguo tũraria nĩ rũhĩ marahũra president arũgama kwaria rĩ your excellency mũmbunge wa Kikuyu nĩ ndĩraiguĩte akiuga agĩkũmithia mĩario ya ndani kĩhoto mwana agire gũkũmithia hau nĩkĩ angĩakũmithirie hau ndangĩacokire kwaria acokire gũkũmithia igũrũ rugarĩ wa raia angĩarũgamirio hau auge atĩrĩrĩ ndũkaingĩrĩre nyũmba itũ president arũgama rĩ ndaririe ndeto icio tondũ ndeto icio nĩcio nĩwe wĩna cio na mĩcemanio yothe abangĩte ya gũthiũrũrũka Kenya nginya nĩ wararĩ na gũkũ gwa Cumarĩ nĩ nyũmba ĩno itũ arageria gũcokanĩrĩria nyũmba iria ingĩ itũhũre ũrĩa twekire mwaka wa 2007 tondũ nĩwe wacokanĩrĩirie mwaka wa 2007 nĩwe wacokanĩrĩirie ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe igethanĩre na rũrĩrĩ rwitũ we mwene na ndeto icio nĩcio abangĩte na ngwenda kũmwĩra ũmũthĩ ndĩmwĩre mũkungi akorire mũcemi ũkĩenjera mũndũ irima ndũkenje iriku tondũ we mwene no wĩkate no ũtoboke ndũrĩrĩ ici arageria gũcokanĩrĩria itũhũre no icokanĩrĩre ciothe imũng'ethere niĩ njuge atĩrĩrĩ kaũndũ kau nĩ karakarĩtie andũ aitũ mũno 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 makĩria na gakamena akunyanĩria rũrĩrĩ athiriti a president William Ruto a nyũmba ĩno itũ arĩa maramuma thutha agĩcokanĩrĩria ndũrĩrĩ ing'ethanĩre na ithuĩ itũhũre agĩcambia rũrĩrĩ rũrũ rwitũ akĩra andũ matũcambie makiugaga ũrĩa tũrĩ oru na ũrĩa tũrĩ etĩi na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo andũ arĩa othe marathiĩ athiriti a William Ruto a nyũmba ĩno itũ niĩ riboti ĩrĩa hetwo haha andũ nĩ arakaru mũno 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 atĩ no mũthiĩ mwĩke ũguo in fact harĩ kahinda mũmbunge ũmwe wa haha wa Laikipia athire akiuga ararĩ kwa William Ruto mũciĩ wake Kilgoris arara thikũ igĩrĩ na William Ruto aramwĩra atĩ mũthenya ũrĩa gwathiĩtwo mbunge mweri 25 nĩ Gen Z atĩ nĩ Agĩkũyũ anake Agĩkũyũ ngiri 20 mokĩte kũgarũra thirikari akauga ũguo atĩ nĩ Gĩkũyũ gĩokĩte na we nĩ Mũgĩkũyũ araria ũguo tũraria na arauga nĩ Ruto aramwĩrire
agikiuria atiriri andu 20,000 magiuka ri kai thirikari yariko Kiambu Road nikuo DCI yakoragwo Kiambu Road nikuo nisi yakoragwo andu acio 20,000 watarire wikarite ha ninge rori kuite andu 20,000 rori makiria magana mataturi kai cia hitukire kugutari mundu ekagate no ni kwirwa rerwo na riu andu aya ri ni aria gikuyu kireta kunda ngutume ukerwo yita yuhure nyumba yanyu ndetuna ukabira your excellency to kumikua na njire hana atia ni tondu ni theremete muno makiria kierekerio mugikuyu tuge uria kuri na ni ati we mwenyewe ni ukoretwo ugitagitwo no kimuriko kirikana we ni ukoretwo ugitwarithia ndeto ino ya ukabira riu ri mundu uria urahura mugikuyu ni William Ruto na no uragaria kunyitithania nduriri ciothe ibene mugikuyu na imuikie nja ni amenaga tondu nani ndirarega ni nani ndirauga atiriri nyumba itu ndikunyarirwo ndi muoyo nyumba itu ndikuona thina ndi muoyo ni ndiraingatirwo ati ndi mukabira tondu ni ndiraugire andu aitu matikuingatwo marigiti ni ndiraugire andu aitu matikumomorerwo nyumba ni ndiraugire andu aitu matikuthujwo biashara ni ndiraugire andu aitu matikavutwo mawira tondu president yavutite andu aitu muno mawira na tukahithania nake na nikianjitaga mukabira ni kurugama na nyumba itu ni ndirerutire ndwike mburi ya igongona honokie ruriri tondu korwo ndi mundu wiguoya kana ndi mundu uigete nda yake mbere president endaga nie ahe mbeca njehere nigetha ruriri ruruthire na ningiuga ndingitikira koguo njugia atiriri nie ni ndihothete ni undu wa nyumba ino itu kurugama nayo kurugama na kihoto kiayo na kumicokaniriria yendane na nyitane nigetha maundu baria tubangiirwo ta nyumba tutigathire tondu ndarora na kwenda ugite ndi Nyandarua na president yakinduma muno na ari henda uhetagwo Mutonyora ngiuga ndarora ri ndirona gatuma ndio ndonire nyumba ino ni yanjia kubangirwo na micemanio yothe arathiuruka ni ithu arageria gucambia arageria kunyitithia nduriri iria ingi kuhura nduriri ino na kariganirwo atiriri ruriri ruru rutu ni rwa mutuire muthamaki wa Kenya ni rwa mutuire president na tigeni kura citu milioni 4 ndagire president wa Kenya no ru wariganirwo agatugaruruka agatumena akeciria nigetha atunine acokaniririe nduriri ingi ciothe ihure nyumba ino no nake Ngai ndagitikira to nyumba ino itu ni ndathime Ngai ni atwendete na munyaka witu munene muno twina guo ni ati nduriri ingi ni iratwenda na koguo ri ndeto ici arabanga itikuhoteka ndona turathie muno ukiuga William Ruto ni arabanga maundu ta maria mari mwaka wa 2000 uria atiriri ndeto icio cia gutwara MP wetagwo Wanyamari auge ati heka ruriri keho gakunidi andu bacokanirire makanina na makahure ri tofauti ya ndeto icio na cia 2007 iria abangite ni iriku hatire tofauti tondu no gwa abangite hindi yo 40:1 Wanyama araririe hau nginya umuthi uyu ndari anyitwo ndari atwandike statement president ndari amukania ndari akana ndeto icio no yarauga ni Kenya aracokaniriria no micemanio ine yake ri ni ithuĩ turahurwo ni ithuĩ turacambio ni ithuĩ turaigirirwo igenyo na arageria gucokaniriria andu arengi othe matuhure no ngwire gutire nduriri ina thina na ithuĩ ona andu akarinjini matire na uru na ithuĩ mundu ria wina problem na nyumba ino itu ni William Ruto na ndiwe niki aratumenera niki araturia tondu ithuĩ twamutuire muthamaki tigeni kura citu milioni 4.4 ubuthi udangire State House no na ithuĩ tutangika ri ni kwenderia tutangĩenderia guoya ati twikuje mutingo gatagate ka maguru tukiri oguo tweterere nyumba itu ininwo uguo tutingitikira na koguo riu niguo ngukwira uri andu marakinjirire ndigu maundu macio ribo marakaritie andu itu na muno kwanza horo wa gucokia njohi irathirite tondu president uraugire riu mcoketie guku nigethe ndine ciana citu na muico biu amicoketie na njira iriku ikurekereria nyuo akiri ndamerugamitire ndari wira-ini ndehuta akiugethie na mbere na andu aitu makarakara na no kwenda ciana citu ithire tondu wa kumena nyumba ino itu wa muico nigetha ngwira uria andu maranjirire ni kuriukia ikundi iria cia nyanake cia nyaririre atimia itu gikundi haramu kira kiari kuo giuka magika atimia mitugo itangihota kwaria ha TV-ini magiuka makijita ciana citu cia iritu magiuka makihura biashara ciene magika kindu gitagwo extortion wakorwo rira nduka magetia igoti wathi uhothoni magetia igoti wathi uko wina koroga ya muko magetia igoti waka nyumba magetia igoti wagia buroti magetia igoti andu acio ni arathire ya mariukia ni oru maratitha guku magithukia micemanio yakwa na itungatire ingi cia bururi na aracokiria na kiacio negetha
anake aitũ mang'ethanĩre nao anjie gukenerera ati Gĩkũyũ kĩrarũa na niguo kũranjirie kũrĩa Mwea nĩ maroragirwo atatũ na niguo kũrĩthiĩ tondũ andũ matingĩtĩkĩra anake acio macoke no guo niguo arenda ati arekererie nyanake icio ciũke gũkũ cianjie gwĩtia andũ mbeca cianjie kũnyita atumia cianjie gwĩka atumia mĩtugo ĩtarĩ mĩega cianjie gũka gũthararia mĩcemanio nginya makanitha-inĩ marathiĩte nginya gũthũkia mũcemanio wĩ mũtumia akwa haha kĩgongona-inĩ magoka kĩgongona-inĩ na matingĩũrio na maumĩtwo thutha nĩ DCI ena ing'ora nĩwe maescotete na kũrĩa marĩ kabirũ-inĩ marũgamĩrĩirwo nĩ borithi na makauga mũndũ ũcio woire wĩra wakwa nĩ woheanĩte thigari cia kũmarũgamĩrĩra ĩyo rĩu andũ nĩ arakaru mũno tondũ mĩtugo ĩyo yarĩ kuo hĩndĩ ya Moi nowe warehete gĩkundi kĩu gĩũke kĩnyarire nyũmba itũ rĩu andũ a nyũmba itũ marakĩnjĩra mbere ya tũthite ũrĩa marakwĩra Your Excellency rĩ tiga atongoria arĩa maranyita mbaru President William Ruto tondũ nĩma gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ kĩonanĩtie kĩna ũru na amwe a atongoria acio mũingĩ wa kawaida kwĩ arĩa maranyita thirikari ũcemanĩtie nao mũingĩ wa kawaida gĩtarũ-inĩ niĩ ndirĩ ndĩraigua mũndũ gũtirĩ mũndũ tũtarakaya ndirĩ ndĩraigua na mũndũ marauga nĩ mũkenu gũtirĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũranyita mbaru thirikari niĩ ndirĩ ndĩraigua mũndũ ona ũmwe arauga nĩ mũkenu na ngaigue mũkenete niĩ ndiũĩ nĩ kũria ndĩroria mũnene niĩ ndirĩ ndĩraigua andũ arĩa othe maroka kũrĩ niĩ rĩ rĩu kana nĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa warĩ no mwaka wa mbere andũ marĩ na mwĩhoko na nĩ meciragia hino gũkĩagĩra no mwaka ũyũ ũrahĩtũkire andũ othe mena ũru na andũ othe no gũkaya marekate marakaya rĩu twagĩikara rĩ na tu ũrakarĩtie mũnene tondũ kũratuĩka we ũrathiũrũka ũkiugaga nĩ one term president na no kũrĩ hihi no kowe nĩwe ũtũmĩte marakara make niĩ ndirĩ ndĩrauga nĩ andũ marauga niĩ kura yakwa nĩ ĩmwe nĩ andũ marauga ũrĩa magwĩka nake nĩ ũrĩa mekĩte na niĩ gũtirĩ handũ ndĩrokĩra in fact ona magĩũka kũnduta andũ marĩ arakaru no ũkira makirĩte manduta rĩu nĩrĩ andũ marokĩrire andũ marakarĩte magakira na marakara rĩu ona ndĩrehutire hau maramenya mũndũ ũrĩa tũnyitagĩrĩra rĩ nĩ aingatwo ũrĩa twaragĩrĩria rĩ ndarĩ ho twahũrwo mũndũ ũrĩa twethurĩire ithuĩ twareherwo mũndũ wa kuorotwo tũtoĩ no ũyũ rĩ ũrahũrwo rĩ arahũrwo na ũkabira nĩ gũtwenda na gũtwarĩrĩria andũ mararakara mũno tondũ rĩrĩ ndĩrahũrirwo atĩ ndĩ mũkabira na andũ arĩa marahũthĩrirwo kũhũra nĩ arĩa mararia ũguo tũraria mahetwo mbeca rĩu andũ magakĩrakara no andũ matirakarĩtio mũno nĩ niĩ kũrutwo andũ marakarĩte nĩ kũhenio na kũhũthĩrwo ũru na kwagĩrwo kĩene na mũthamaki gũcokanĩrĩria ndũrĩrĩ iria ingĩ itũng'ethere na gũtũcambia na gũthiĩ agĩtũingagĩrĩra akiugaga twĩna ũkabira na gũtũriũkĩria ikundi ici cia nyanake gũka gũkũ kũhũra andũ na gũcokia njohi macio nĩmo maũndũ marĩa marakarĩtie of course na gũthũkia economy ũcio rũga wa kuorotwo rĩ kũratuĩka we tita wamenyaga wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrutĩrwo Karen na thaa ici nĩ acemanĩtie na mĩcemanio mĩingĩ mũno makĩria hakuhĩ abunje rekondi kũu Karen rĩu ngũrie kuma ndauma rĩ mĩcemanio nĩ mĩega watuĩkire Rigathi wa Gachagua nĩwe thĩna nĩ thikũ igana kuma rĩrĩa ndaumire kũrĩ bara ona ĩmwe ĩrĩkĩte kũrĩ pending bill ona ĩmwe ĩrĩhĩtwo andũ arĩa mamomorirwo nyũmba nĩ macokete ndamu iria ciaugire nĩ igakorwo nĩ ciakĩtwo andũ nĩ matigĩte kũhinyĩrĩrio nĩ magoti ũcio warĩ utapeli wa kũingata mũndũ tondũ nĩ aroria ciũria na nĩ ararĩrĩria andũ ake no nyende njĩrwo mĩcemanio ĩkĩtwo ĩratuĩka nĩ ĩrekwo rĩ nĩkĩ gĩcenjetie no nyende ũria andũ ake nyomorie thikũ icio igana rĩmwe mĩcemanio nĩ ĩragĩkwo mĩingĩ mĩcemanio nĩ mĩega ta rĩu rĩ he mbeca ndatigĩte ndathondeka cia kahũa ciringi birioni 7 cia kũrĩha mathirĩ ma andũ a kahũa gũtirĩ ona teni ĩmwe ĩrĩa yauma nĩ cikĩambe ikiume tukĩrwo mĩcemanio nĩ ĩreka mbeca cia kahũa rĩ nĩ ikũrĩhwo gũtirĩ ona kaũndũ ona kamwe gekĩkĩte tofauti na rĩrĩa ndarĩ ho kĩrĩa rĩu kĩho nĩ atĩ andũ aitũ marabutwo na gũtirĩ mũndũ wa kũmarĩrĩria tondũ niĩ ndaregaga andũ mabutwo a nyũmba ĩno itũ ngauga mũndũ ndakũbutwo rĩu marabutwo gũtirĩ mũndũ wa kwarĩrĩria tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩng'ethanĩra na mũndũ ũyũ tondũ rĩu ũyũ nĩ mũruti wa wĩra na mũruti wa wĩra ndangĩũria mũthũngũ wake kĩũria rĩu rĩ andũ aitũ marauga atĩrĩrĩ ũguo rĩu nĩguo mwerekera wa nyũmba itũ President William Ruto nĩ atũhenirie agĩtũhũthĩra ũru aratũnyamaria aradina biacara citũ aratũgayania nĩ aratũcambia ta rũrĩrĩ nĩ aranyitithania ndũrĩrĩ ingĩ ihũre nyũmba itũ nyũmba ĩno itũ ĩrauga atĩrĩrĩ na nĩguo yanjĩra ndĩmĩre harĩa yarũma ndeto cia William Ruto nyũmba ĩno itũ nĩ yarĩkania nake
giuteti na ni aumanwo nake na gutiri undu wake ringi ikenda na ndikamuhe kura na ndikamusupporta icio niguo mwerekera wa kirima kuringana na mawoni maria njoete. Namba 2 nyumba ino itu yaingirire kiama kia UDA yoi ni kiama kiega yoi ni kiama gia gutwarithia bururi na mbere kumanagia na umuthi uyu andu aitu nyumba ino itu ni marikania na kiama kia UDA na matikenda gucoka kuna matigacoka. Nyumba ino itu irajirire nitwekire mahitia manene muno guthie uhiki na ngari yene. Twathire tukaingira kiama kia William Ruto niwe wina logbook ya ngari na niwe dereva. Twakija rowe tukithio hiki arauga ithuothe tume tugitware aranyitana na andu angi. Andu aitu marajira yurage kiaga nyumba ino itu gutire hindi ringi gathie githurano tutari na kiama gitu tandu akirima tunyitanire na Kenya aria angi. Ne rajira nyajie mikakati ya guthondeka kiama ya Kenya no nikyo mucie wa kirima. Uguo niguo nyumba itu itwite ati ringi yurage kiaga gutire hindi tugathie githurano na kiama gitari kia nyumba ino itu na andu aria angi a Kenya. Irajira kiama kiria tuthondeke kiama kinene na nikyo kia nyumba ino itu tunyitane na Kenya aria angi na nikyo tugathie githurano gia 2027 nakyo. Na marajira ni maundu maria turonire kiama kiu gikorwo na andu akuigana tondu ni maramenyire kiama kibata muno kuria bunge. Na makajira Raila wa Odinga ri ona tondu tumumenaga no muthuri mugi na kuria kaundu oi ni undu wa gukorwo na kiama giake na gukorwo na andu ega athiki kuri we na kuri ruriri rwake. Ndari athurwo president no gutire kiama gutire thirikari atetagwo. Marauga tugukorwo na kiama kimwe kinene tukorwo na bunge makiria 100 tukorwo na maseneta makiria 17 tukorwo na MCA makiria 700 nigetha tukaheagwo gitio na nigetha irima riria turekorire ta nyumba tutikanekore hau ringi. Maracoka marajira andu akirima ni tugwite kigerio ni atongoria aria tuthuraga. Quality ya atongoria aria tuthuraga na marajira ringi yurage kiaga matigathura mundu to ni agurire mundu thuhuria. Matigathura mundu to ni agurire mundu hema. Matigathura mundu to ni ahete mundu ciringi 200 tondu rahe mundu ciringi 200 agathia akahitukia watho ugekirwo igoti ria ciringi milioni 1 ugakorwo no wathia athara nene muno. Marajira twaranirie nao andu akanitha na andu aria angi no nginya rita riri tumurike andu aria maguthurwo guthie bunge, National Assembly na Senate. Na marajira ringi yurage kiaga mundu wothe wana kunyanira ruriri akendia ruriri da yake ndakona uthamaki thiini wa gitaro gia gatagati. Uyo niyo message ira ndirahairwo haha ndakona uthamaki thiini wa message ingi. Maracoka marakinjira atiriri andu aria othe maranyitanira na President William Ruto maragio guo turaria na Meru na Embu nyumba itu ikiugiririo nyumba itu ikibangirwo maundu matari mega acio ni tho ya ruriri na ni magwikirwo rurita kagogo na kungihotekeka mekirwo mbugi ngingo makamenyekaga ni andu makihituka tondu gutingihoteka ati we uthuritwo rario guo turaria riria William Ruto ngari iguru akiugiriria nyumba eno agitwetaga kabira akicokanagiriria nduriri iria ingi ituhure we uri hari ukimuhurira ruhi ukiugaga uri ari mwega. Andu aitu ni mararora andu acio thera ni mamoi na ni mamamenyete na kahinda gakinya ni makandira na andu acio. Finally marajira njarie arata eru aingi na njarie arata aingi na ni nyanjitie nao maretikira na ni ngwenda kuria andu a nyumba itu ona nie ngicaragia arata ona inyui haria muri haria urutaga wira mucaria arata nigetha uguo Ruto arageria gutubangira tumenwo ni nyumba iria ingi ndeto icio itikae guthie kundu okorwo kuri andu marutaga wira ine nao umaririo mere nyumba eno itu turi andu ega
tuli andu heke kura tuli andu akihoto wira uyu wakwa ndiraheirwo ni muhuthu muno tondu riri kura no twaikirie 2022 ya President William Ruto ono korwa andu ni marauga ni mahitirie na andu akanitha makauga ni mahitirie na magachunga muhera ona ni mwene tondu ni ndatongoririe ruriri ruru ngirutwara uhiki na ngari ene ni ndirenda gucunga muhera ngiuga muthuri ucio ni mwega ni ndimui ndirenda gucunga muhera tondu uria aratwikire ta nyumba ni njonokete na ndera ndu itumandekere mundu ni wakuhitia na gwika mahitia ti uru ndi gucokera na ngetetera ngauga atiriri ona okorwo ni ndahenirio to ni ndahenirio ri ni ndetikira no andu nao makindekere makiuria atiriri aikorwo mundu yahenirie mabishopu andu aitiririe magutari na mareferendi na pastor rigathi wa Gachagua no ngiuria rigathi wa Gachagua no marakinjira riu ri tucaria rata ni turaria na andu akura Ikamba na no mwe ni turaiguithanirie Ikamba riu reto Mount Kenya South acio twi hamwe andu a Maathai turacirire twi kindu kimwe Githii ni turacira ni turaiguithania andu a Barucia ni turaiguithania ni nguthii na mbere na gucaria rata na ni gukwagira na mundu ndakage na guoya ati no tuhingiririe ati gacigirira ati twa isolate uguo president yarenda ne tuicio itingihotekeka tondu kure yo twaikirie tukihe Ruto ri nduriri ingi ni ramenyire turi andu ega turi andu ama turi andu akihoto na tutihenanagia to twerire Ruto nitugakuhe kura nitwekire ata twamuheire koguo ri nyumba ire ingi ciothe cia Kenya ni irenda kurutagira na ki na ithui no rire kuga ati twina kidogo no arike ni maundu ni macio riu ri tumaintarogeti henya ihenya maundu nguciria ni macio sawa tumaintarogeti henya ihenya ngwendaga twambire no ndu wa mbere your excellency tondu wiga andu akirima marakwirire matire na wira wa President William Ruto giuteti no ndetwe gutiga kirima ha kuona president arikitie itina riake ria miaka 5 na niwe wina matamu mothe ma utongoria ni kuona ta mutongoria tari ndeto njega ndirauga atiriri andu mena choice ya kuheana kura ari tukimuhe kura twa decide tutikahe Raila miaka na mbere na tutiamuheire na gutiri ndu wacenjirie ni president wa Kenya na ararutira andu a Nyanza wira na matiamuheire kura ithuĩ nĩ twamuheire kura arutire andu a Kenya othe wira othe no kuri andu ake ndĩraigua makiuga atiriri twamũkararia gĩũteti-rĩ atĩ nĩ tũkũimwo development twagĩrĩirwo nĩ kũmũinĩra na kũmũinamirĩra andu maranjĩrire gũtirĩ mũndũ makũinamirĩra tondu ti Ngai nĩ mũndũ tao ithuĩ nĩ tũrĩhaga igoti koguo-rĩ twagĩrĩirwo nĩ gwakĩrwo barabara tondu nĩ tũrĩhaga igoti twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩrwo maĩ tondu nĩ tũrĩhaga igoti twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra thitima tondu nĩ tũrĩhaga igoti no ndeto cia ithuĩ kũmũsapota gĩũteti-rĩ icio nĩ tweguta na tuoguo ũguo mũthenya tondu nĩ wega tũrĩkanĩre na andũ aitũ atĩ ithuĩ kura citu tutikũmũhe rĩngĩ tondu nĩ aratũhenirie na aratũhũthĩra ũru na nĩ aratũbangĩra maũndũ matarĩ mega koguo njuge president wa Kenya arute wĩra ũrĩa akwenda kũruta project citũ okorwo nĩ akwenda kũruta arute inene kĩcio na kahinda kau turamugagira ngemire gutiri ruratwikire koguo ri gutiri ati undu munene ati ungicenjia tora hindi yo ndiragituraga hau tukimugagira ngemi tukiugaga uri ari mundu mwega no uri ari mundu wa fatari gutiri farone mwera arikirio gutiri mai turekereirwo gutiri thitima kurekereirwo koguo ri kuga ri tutikumugira ngemi ringi ri tutikiuga tukuri uru ati ukurugama tondu gutiri undu rathiaga na ki rathiaga na mbere ha kiama ri ni githondeke kana kiama na githondeke na ni kiega gwenda kwira andu a nyumba itu ni ndiramuiguire ati thondeke nyumba njega ina foundation njega thingo njega cia mahiga momu ma kiganjo igitwo na chuma ikirwo mabati maria matauraga ikirwo mirango miega mitungu ya bao ya kemfa ikirwo ngiriro gutari mundu ungitonya nyumba ĩyo nĩ thondekete na nĩ njega na nĩ nene na nĩ nyumba ya Kenya ĩrĩ yothe na munyaka andu othe marenda kũingĩra nyumba ĩyo niĩ ona ndiretĩkia tondũ ndeciragia gũthondeka nyumba ya kĩrĩma ngari itũ ĩ tayari ĩrĩ showroom ngoya karamu tondũ ngwĩciragia ũranjĩra ĩtagwo atĩa nyumba itũ ĩrĩ showroom na injini nĩ njerũ iracina mũhu maguru ni maria ma Michelin
ndereba nä ndereba wa tene wetagwo Rigathi wa Gachagua ndereba wina experience utangäikia ngari mũtaro ä showroom no gatagatä ga showroom na stage yahota kå igä mahiga nä må ndå tondå ndä må ä koguo ndigå tangatha namba plate å må thä tondå ndaruta namba plate yahota kå igä mahiga etana kinya stage na stage kå ihå ire andå atä manjetereire ndereba eho ngari ä rä ho na ä tayarä ndä na thä na må nene må no andå marenda kå menya rangi nä å rä kå manjie gå thondeka t-shirt mweri wa gatano niguo tukarugå ria ngari itå tutangathe number plate andå mamenye rangi nä å rä kå twanjie kå hingå ra maobici thä inä wa branches na twanjie kå ruta andå kå rä a twamba twarä te kwa UDA tå kä mekä raga gatagatä ka må thä na mweri wa gatano wä rore ndä naguo na andå arä a ndä nao nä å mwe nä ndä renda andå a minji kenda moke nä getha tå mahe itä nä tå renda andå a Kuria moke tå mahe itä nä tå renda andå a Kalenjin moke tå mahe itä Maathai nä tå mahete andå a magwä two Thamburu nä tå mahete Githii nä tå mahete Ikamba nä tå mahete Baruhia nä tå mahete harä andå meho tå tahete na tå kwenda kä ama gä kä gitå gä korwo na å thiå wa Kenya gatagatä gaka ka rä u å må thä na mweri icio wa gatano å cio nä guo wä ra å rä a ndä rarä kia tå coke anake aitå IT agency nä tå mathondekeire å rä a makå ingä ra kä ama gä kä na nä magå korwo na uge må nene må no må no thä inä wa kä ama gä kä nä getha tå menye itemi rä rä a makå nyita kä ama-inä gä kä tå coke rä u tå gä thondeke mitandao wega nä getha må thenya å rä a tå karugå ria guo thutha wa mathaa merä andå arä othe mirioni 5 na nuthu twatwarä te UDA agä tarå gä kä mathame moke nyå mba yao na tå nyitanire na andå arä angä othe koguo rä for strategic reasons I will not announce the name of the party today but the party is ready and is a good party with a good constitution. Everything is done. That is what is remaining, but we shall launch the party in a very colorful ceremony in Nairobi at a venue to be announced so that we can all come together from the whole country. Turugurie kiama kiu. From there is all systems go. Niguo kihumo kiri haha quality of leaders. Yes. Hau ni ho andu mena kiuria muno tondu tugutua atia quality ya atongoria aitu arafu ni kuga mundu o wothe umuthi uranyita mbaru William Ruto gute kumakania wega wake ni mundu moru na mundu wothe uranyita Rigathi wa Gachagua mbaru muthenya wa umuthi gute kumakania oru wake ni mundu mwega kuri andu aingi muno maranyita mbaru muno matakinyitie ikiro icio tongoria aingi muno kuri andu mena William Ruto ega no ru problem ya ingi yao ni kunda ngutume koguo matingirugama na ruriri matingirugama na bururi acio andu mena gathithi muno na tone magukinjira andu a kuhangira nda ciao andu a yesa acio ni mwandu ara tutarenda maingire bunge na tutarenda kiama-ini gitu tondu mundu wothe ungiendia ruriri 500,000 ucio ti mutongoria na ngwire Wanyambura wona kirima kiri ha na kuria kirima giki gitihutagio na ndendete William Ruto ndagakihutie mutito uyu wi haha wa Mount Kenya nkuo twarũire wiyathi bara ya mau yathire makiria ya miaka 10 ndiari bara nditu kuingata muthungu bara iyo yari tuhirio ni ngati ni kama timo ni komerera ni tukunia na kunda ngutume andu aria makunyanagira ruriri na bururi acio ni matumire bara eri tuhe muno tondu ko no muthungu twang'ethanagira nake hatingiari wira hau ithue bara tugukorwo nayo na William Ruto ikurituhio ni ngati na tukunia na kunda ngutume cia ruriri andu aria mathiaga kwendia ruriri nda ciao magithie kuhangira contract cia guita ikingi cia thitima makendia ruriri makauga ciana citu irari kugandura thirikari nigetha cianjie kunyitwo migwate
andu aria ciana citu iranyitwo migwate igaitwo thakame na matingiaria acio ni muthina witu ta nyumba na kiama gitu na andu akanitha na andu a ruriri na athuri na professionals ni tuguikara thi tumenyera tugwika ndira na mawakiri hana ndiramera mawakiri maitu ma engineer maitu ma architect aitu ma quantity survey aitu ma plan aitu ma political scientist aitu a nyumba itu ndamuthaitha umuthi uyu muke muaite cio tongoria muthie kuria mutuciragire iciriro Raila wa Odinga akoragwo na imu na andu kuria marara magata cimba angihutio kana nyumba yake hutio marara magata cimba na matingitikira makamugitira na makagitira maundu make na nikio wonaga akoragwo haria hothe arenda guthie ni athiaga no your excellency andu acio ureta ri mangigitigira tondu marona rungu rwa kamuti gaka ukigeithia andu acio macoka kuria matura-ini marathi kuheana ndumiriri ati ni maendus wa nirigathi marare mawakiri ha nie gutire mundu ndira endus tondu gutire kurakinya batwathi micamano-ini kuri taru riri urari Laikipia ri urarire andu a Laikipia makarora kitu wa ruguru na maitho matha uguo ni kuga no amuhe ana pahana ukimuringithania na mundu wothe ukenda gituo kihoto mwanya fiti na mwanya ndiraugire kitu wa ruguru ni gitungati tondu nani ndi mutongoria no nginya njokie report kwi raia ndiramera ucio ni gitungati aciange othe ni kunda ngutume cia William Ruto koguo ri mugicaria mutongoria ri mumenye itungati na kunda ngutume mundu ugwitwo Method athi Nyandarua ri kaugage ni gitungati 001 uyu ni mwanake ungihokerwo ruriri ni mwanake ungihokerwo bururi ndathie Kiambu ngauga Karungo wa Thang'wa ri airwo ciringi milioni 10 ni William Ruto endie ruriri akirega riu ri no nginya nani nduike mundu wa ma na mundu mwega ati wagithie kuri andu no nginya ugicokie report nginya report ya kunda ngutume yothe ni ndicokia kahinda gakinya nigetha ndagithie kuri andu ngamera ucio ni kunda ngutume mumenye mwatu mocio arihagira nda yake mwimenyerere no itwane riao nie gutire mundu ndira endorse gutire mundu ndira endorse no ndi na responsibility no wigiriri kiura hetwo ni muingi umenye uri deputy president na ni mwathiururukire na president na umwe waria merire andu thurirai aya aria umuthi urauga aingi yao matikinyaniria iki ndauga atiriri muthuri uyu gwika mahitia ti uru no gucokera nie ndina mahitia maingi ta njohi ya mutu na ringi andu a nyumba itu ni rachunga muhera nie Rigathi wa Gachagua ndi mwihia ndi mundu turamenye uhitiirie nyumba itu tondu ni ndarehire William Ruto ngimwira ni mundu mwega na ngimwira mumuhe kura andu a nyumba itu ni ndimuhitiirie munjohere nie mwene ni ndoire tugege ngithiururukia ngiuga twayo kura turokire ukunyanira ruriri na kuhura atongoria ruriri o ringi ni ndachunga muhera na riu tondu ni menyete mahitia makwa ri nikio ndiretirie andu wa Nyambura ndimuria atiriri ni handahitirie ndirakirwo mahitia makwa mothe ndiretikira ndirerwo muthenya ungi ndukanetikie mundu utoi na ndukanoe kirikaniro tondu wi mukristiano waragie na mundu ta mukristiano ndirerwo muthenya ungi ndukanaigue mundu ati tondu ni akagira atu nyumba aria matari nyumba kuga ni mutongoria riu ri nie ni hititie na ngahitiria nyumba ino itu na ni ndetikira mahitia makwa mothe na mahitia macio andu a nyumba ino itu mahe kanya ndimathaire ni ngurunga mothe na nie ndirerwo ni athuri na ni njitikirite na ni nyanjitie maranjira he handu turenda urunge riu urorete miaka 60 ni uratutongoria na ni urathio wega ajia kuhariria atongoria angi a nyumba ino itu tutikekore haria turi tondu president Uhuru Kenyatta atutigire tutari na mutongoria nie ndakunukirie uguo ta ikuno gutari handu ndari na gutire mundu wajakite kana akandera no tondu ni cia ndiendaga vacuum ri ngiumira nie ni nyanjitie komenta atongoria a nyumba ino itu tutikene kore haria twari 2022 wathie kuria Kirinyaga ndina kaire tukagwitwo Gacheri kaire tukanini ka miaka 28 ngakarora ngagathukia ngona kena thakame ya ruriri na gatingiedia ruriri ngona reke twake kaire tukau tugakurie twathie Nyandarua twina methu twina Wanjikũ wa Muhia uguo twakia Kiambu twina Karungo twina Gathai twigwitwo Wathoni wa Mucomba tucio nicio ahirwa roria reke ngwire no nginya twiri andu itwa tori no confirm andu already na uga niyo na gutire mundu ndikugadira gwatiriri riu mundu angikenda no nginya weki atiriri bare no ndingirwa ndi nyiki
no nginya njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ itungati cia rũrĩrĩ rĩ iria ndĩ nacio tondũ ndikĩrĩ nyiki rĩ nĩ irĩkũ tondũ ndingĩaga gwĩka ũguo rĩ andũ matingĩnginyĩra ndĩ nyiki no nĩ ngwenda kũmera atĩrĩrĩ atongoria arĩa mendagĩra nyũmba ĩno itũ wega rĩ atongoria matangĩendia nyũmba ĩno itũ nda ciao rĩ atongoria matangĩheo mbeca mendie rũrĩrĩ rĩ nĩ ng'ania na ng'ania na ng'ania na ng'ania no tikuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũcio ndauga nĩ agathurwo no ndĩ na responsibility ya kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ mũtikamake ndirĩ nyiki karau ndĩrarĩ kwa ngatha ya rũrĩrĩ gwĩtwo Mathakarũa ndĩrarĩ kũrĩa gwake Gĩcũgũ Kĩmunye na nĩ gũikara thĩ ngeka mathabu ngoria atĩrĩrĩ bare no twahandirwo nĩ William Ruto ta rũrĩrĩ rĩ oete anake aitũ akamahe mbeca akamathukia ciongo matindage makĩmuma thutha makĩmũhũrĩra rũhĩa kĩhũra rũrĩrĩ rĩ bare no niĩ Rigathi wa Gachagua rĩ no ndĩmĩhote ndĩ nyiki niĩ ndingĩhota koguo rĩ caria ndungata ingĩ cia rũrĩrĩ tweka mathabu na andũ akwa tukiuga atĩrĩ Martha Wangari wa Karũa rĩ nĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ na kĩa bũrũri Martha Wangari wa Karũa rĩ nĩ mũtimia nĩ ngatha mũndũ principled ona gũtuĩka niĩ nake nĩ twangethanĩire rĩ harĩa rĩu tũkinyĩte rĩ ĩno nĩ ya mũhĩrĩga twambe tutige ya nyũmba twambe tuthie yake ya mũhĩrĩga rĩu nĩ wĩra wakwa gũcaria andũ othe a nyũmba ĩno itũ tũnyitane tũmĩgitĩre ndikae kũninwo twĩ muoyo koguo ndĩrathiĩ kwa Martha Wangari wa Karũa ngatha itũ ya rũrĩrĩ aranyamũkĩra na gĩtĩo aranjĩra mũndũ wa Gachagua nĩ ndakena na niĩ ũguo wanjĩra nĩ ndĩtĩkania nawe na niĩ ũguo nĩguo ndũraga nyendaga no tũteithie rũrĩrĩ na tũteithie bũrũri rĩu nĩ tũgathiĩ igongona rĩake rĩa kũlonji kĩama gĩake kĩkĩrimbũra andũ mweri 27 tagwo PLP na Martha Wangari wa Karũa nĩ ngwenda kwĩra nyũmba itũ nĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ na kĩa bũrũri nĩ ngatha itũ ya rũrĩrĩ na ya bũrũri Your Excellency andũ maroria atĩrĩrĩ kana tũgakuona ũgĩtwara mbũri ũguo kwĩ President Uhuru Kenyatta tondũ uga nĩ gũcokanĩrĩria wĩra no ndĩraruta ndingĩtangatha maũndũ mothe ndĩreka kĩng'ang'a-inĩ tondũ macio ma Martha rĩ mwamonirio mũthenya ũcio twaikaikara rĩ nĩ mũkũnyona handũ hangĩ twaikaikara rĩ mũkanyona hangĩ no wĩra ũrĩa ndĩraruta nĩguo njĩrĩtwo na niĩ ndĩ mwana mwathĩki athuri a kĩama mararĩ haha anjĩra mũndũ wa Gachagua twagwatha wĩ mwana witũ ũcokanĩrĩrie rũrĩrĩ wa kanini wa kanene kana mũndũ mwanahĩtania kana mũndũ wana kũruma ũcokanĩrĩrie andũ acio othe ũige haha no ũmenyerere ndũkae kũrehe ngati thĩinĩ wake wa nyũmba ndũkae kũrehe kunda ngũtũme tondũ nĩ igũkunyanĩra rũrĩrĩ Your Excellency wagweta ũhoro wĩgiĩ kwĩna mũtaratara kana kwĩna kĩama kĩrĩho already na nĩ tũĩ kwĩna ciama ingĩ ciĩkuo thĩinĩ wa kĩrĩma hatikũrehe conflict of interest na ciama ici ingĩra incorporate atĩa thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wĩnaguo wa gũkũra rũrĩrĩ ndĩrĩtwo atĩrĩrĩ rũrĩrĩ thondeke kĩama kĩmwe kĩnene gĩa itungati kĩa rũrĩrĩ nyitanĩre na Kenya arĩa angĩ ciama nĩ nyingĩ andũ aitũ nĩ marĩgĩa na choice ũrĩa makwenda gwĩka no ũmenye mũndũ wĩtagwo William Ruto no ndĩkĩmũĩ no ndĩraigua ũrĩa arabanga nĩ wa gũthondeka wheelbarrow ingĩ acenjie rangi agathondeka ka wheelbarrow hau akahagwo rangi wa blue tondũ tũtirenda yellow na by the way kĩama gitũ gĩtirĩ na yellow yo no ĩgatheria gĩtirĩ yellow gĩtirĩ na tũtingĩtĩkĩra na gĩtikwĩrĩirie wheelbarrow nĩ agũthondeka wheelbarrow ĩngĩ hake rangi wa blue ino confirm kana umire UDA Your Excellency kana nĩ ndarutirwo gĩtĩ kĩrĩa ndarĩ nakĩo rĩu tondũ gitũ gĩtayarĩ rĩ mũndũ aumaga ndũngĩikara rĩera-inĩ ta nyoni nyoni yũmbaga tondũ yuma mũtĩ-inĩ ũyũ watemwo rĩ ĩkomba kĩ rĩu tondũ kĩama gitũ gĩtayarĩ rĩu nĩ ngũthama kahinda gakinya tondũ ndirenda kwamba gũtangatha number plate tondũ rĩu ndingĩthama rĩu nĩ makũmenya number plate ya ngari nĩkĩ nĩ ĩrĩkũ ona ndirĩ mũkĩgu kũrĩa kaũndũ njũĩ na ningĩ mũndũ ũyũ nĩ ndĩmũĩ mũno rĩu tũratũraga nake ndĩmũĩ mũno rĩu nani ndĩraikara nake ũguo nĩ agũthondeka ciama ingĩ cia andũ acio akũraga nao kunda ngũtũme ciĩtue ciĩna ũrata na kĩama kĩa Rigathi wa Gachagua kĩa rũrĩrĩ nĩgetha andũ acio ake mone kwa kũgere na uga nĩ kĩerũ chua ndũkamake ti kuoyoroya kĩa mũndũ we rĩu wanyambura no gũtheria no gũtheria ndũreke mwana aciarwo ũkĩmenya kana nĩ kahĩ kana nĩ kairĩtu wamenya uga cũrũ rĩu tũmenye nĩ ya Wanga ndĩrakũria atĩrĩrĩ ndũreke mwana aciarwo
ukimenya nĩ kahĩĩ korwo nĩ kahĩĩ nĩ kũnũra tũkonũra iratathi korwo nĩ kahĩĩ atimia mauge ngemi 5 korwo nĩ kairitu mauge ngemi cigana 4 tũrauga atĩrĩrĩ Ruto nĩ agũthondeka ciama nyingĩ mũno anengere andũ kunda ngũtũme metue atĩ twĩ hamwe nĩgetha mone harĩa mangĩgerera tũramuonera itini kahinda gakinya ciothe tũrona ndĩgaciĩmenya nĩ ngamwĩra gĩkĩ nĩ kĩa Ruto kĩu nĩ kĩa Ruto kĩu ici nĩ wheelbarrow ĩyo nĩ wheelbarrow ĩna rangi wa rendi tiganai nayo ũcio wake nĩ tũkũmenya tũgwĩka nĩ tũĩ ona nĩ arakĩbanga atĩ ũrĩa angĩrũgamia presidential candidate gũkũ nyingĩ nĩgetha tũkae kura citũ tũtikagwa mũtego-inĩ ũcio 1992 nĩ twathire hathara nene mũno ta nyũmba rĩrĩa andũ a Mũrang'a marũgamirie Kenneth Matiba agĩsapotwo nĩ Kiambu na Nairobi na Nyaikuru andũ a Nyĩrĩ makĩrũgamia Kibaki agĩsapotwo nĩ Meru na Embu na Kirinyaga na Laikipia Kibaki akĩnyita 1.1 million Matiba akĩnyita 1.4 ciaringanĩro igĩũka 2.5 Moi akĩmacindana na 1.9 nyũmba ĩno itũ ona ĩngĩrũgamia candidate 10 candidate wa nyũmba ĩno itũ nĩ ũmwe tondũ tũrĩ andũ ogĩ tũtirĩ andũ akĩgu we are not stupid na kwoguo rĩ president athiĩ na mbere na gũthondeka wheelbarrow ingĩ acihake marangi marĩa kwenda kũhaka kahinda gakinya nĩ tũgaciĩta ngatha athiĩ na mbere acarie candidate hau Mũrang'a athiĩ na hau acarie ũngĩ athiĩ na hau acarie ũngĩ amarehe othe tondũ nĩ tũmoĩ rĩ tũgacaria mũhũri wa Ruto tũmahũre tũkĩre andũ aitũ ũcio nĩ Ruto ehumbe o ũrĩa okire gũkũ na Bible hiti ĩgĩũka na rũa rwa mbũri rĩu andũ acio tondũ nĩ magoka rĩ no tũkamanĩrĩra kahinda gakinya koguo mũtikamake tũrĩ sawa na kĩama gitũ andũ othe nĩ makamenya nĩ kĩrĩkũ na nĩ kĩ andũ makarũmĩrĩra nĩguo manjĩrĩte niĩ nĩ ũrĩa manjĩrĩte atĩ tũrenda gũthondeke ngari ya kĩama na for the time being nĩ tũrenda ũkorwo ũrĩ ndereba ũguo nĩguo manjĩrĩte na niĩ ndĩ mwana mwathĩki Your Excellency ndĩrwo twĩna ndagĩka 5 no ndĩrona kĩrĩa andũ megwetereire rĩ nona tatwarĩrĩria na njĩra nene rero ngũgeithie nĩ MCA wa kuma Kĩhingo wĩtagwo Kamau Kamam aroiga atĩ we rĩ nĩwe mwĩhoko wa andũ ake makĩria a matũra ma Kĩhingo Stombiri Defo na Lusiru no akoria ngũria atĩrĩrĩ what is the end game nĩ ũtuĩke kingpin wa Mount Kenya kana ũhũranĩre gĩturwa gĩa president 2027 reke twambe twĩbange ta nyũmba tondũ gũtirĩ gĩtĩ ũngĩona ũtarĩ na andũ angĩ twambe tũbange nyũmba itũ yothe na ihoya rĩakwa na direction ĩrahetwo nyũmba ĩno itũ ĩnyitane president Ruto arenda gũtũgayania Mount Kenya East na West andũ a Meru na Embu mararega nĩgetha twage value as long as we're united tucoke ciana citũ cia Gen Z na nĩ ngwenda kũria ciari macieteithĩrĩrie cio ibande tondũ Gen Z nĩ ka decide gĩthurano gĩkĩ we are good reke tũthiĩ tũgĩthondekaga arata kahinda gakinya rĩ tũrĩ o haraihu rĩ no tũgacira na andũ arĩa angĩ tumenye nĩ formula ĩrĩkũ ĩrĩa njega na riboti ĩrĩa tũgacira ngacoka kũrĩ nyũmba itũ ndĩmere atĩrĩrĩ twacira na thamaki arĩa angĩ othe ndũrĩrĩ iria ingĩ rĩ tũrona tũngĩthiĩ njĩra ĩno nĩ tũkũbaũrũ na rita rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhĩngĩca koguo twĩkinyia atĩ no nginya nĩ Rigathĩ wa Gachagua gũtirĩ mũndũ ũngĩhĩngĩca gũtirĩ mũndũ ũngĩhĩngĩca tondũ nĩ ndĩrohĩgire nĩ ndĩracanũkire rĩu ciana Kanyoi gũtirĩ mũndũ ũngĩhĩngĩca ona tũgĩthiĩ metha ĩyo ngũthiĩ na ũgĩ mũingĩ mũno nĩ ũrĩa ndĩronire tondũ ũrĩa Ruto aratwĩkire ũrĩa aratũhenirie ta nyũmba ta niĩ ma nĩ tũconokete mũno tũkaigua ũru mũno tondũ twĩciragia tũrĩ andũ ogĩ na tuonaga tũĩ maũndũ maingĩ no nĩ tũhĩgĩte mũno kwoguo na tũgĩcira na andũ arĩa angĩ rĩ ndĩ careful ndĩ na experience na mũno mũno rĩ ndigũthiĩ ndĩ nyiki nĩ ngũcira na nyũmba nĩgetha o itaneka ikinya gacoka kũrĩ andũ ngamera twario no mũrona atĩa niĩ gũtirĩ ũndũ ngwĩka ndĩ nyiki tondũ ndingĩhota gwĩtwara ndĩ nyiki no nginya njikare ngĩciraga na andũ arĩa angĩ Your Excellency nĩ tondũ wa rũgano rwaku rĩ President William Ruto onekanaga tarĩ mũndũ ũmwe mũru mũno rĩrĩa we akaheana rũgano rwake rĩ will you be a clean person niĩ rĩu rĩ rũgano rwake twakĩheane auge atĩrĩrĩ bara nĩ ndĩkĩtie payslip ndinahutia maĩ nĩ njĩkĩrĩte mama mboga maũndũ make nĩ magĩrire bodaboda nĩ magĩrire rĩu nĩguo rũgano rũrĩa andũ marenda kũigua tondũ nĩwe president areraga andũ atĩ nĩ thĩna
riu kuma dauma ari ekete atia riu arari cio rwarathie kuhenania arego araugirerio riu ciana icio cianyitwo ciana 60 ciana icio cia abductirwo ri ni nda cia abductire akienda kuheana rugano rwakwa ndaheane no andu ni ogi muno andu riu rugano ria heanaga rwa kugaga ndi mukabira na mukabira ni kwariria andu aitu mundu corrupt mundu mungumania muno augaga ndi mungumania na incompetent na akauga ndi gutiri wira njui ni ndio wira wa maheni tondu wira wake ni maheni riu ri I'm not competent uhoro wa kuhenania thirikari yake ni wira tu wa maheni hau ni ndetikira thitango yo ni mani ndire competent uhoro wa maheni ni ndikota kuhenania ni ndi mundu wa kwaria ndeto ciama ndi mundu wa kurubirira kihoto na ndi mundu wa guthikiriria andu uria marauga na uria andu marenda tondu uhoro cio ni gutire kindu kia mundu hutitie na angikorwo ni hutitie ri ni njoherwa atua gutire kindu kia mundu hutitie nyamo ya ndani nduri wajiguao nyamo ya shari nduri wajiguao nyamo ino ya eCitizen nduri wajiguao tondu eCitizen ni andu mararia mbeca mehithite hau thiini andu a thirikari ni gutire handu ndi kashifa icio ciothe na gikorwo ndi ho ri ni njirwo ndi ho ndikwirwo Rigathi wa Gachagua ri niwe wari sha na ici nicio mbeca iria akĩire agĩkĩra hana Rigathi wa Gachagua ri niwe wari mwene ya ndani Rigathi wa Gachagua ri niwe wendagia mabati cia ma affordable housing Rigathi wa Gachagua ri niwe wendagia medical equipment Rigathi wa Gachagua ri niwe wendagia insurance ndeto icio ciothe iria ciĩkĩtwo cia ungumania na nitũrĩ ciaria mũthĩ ndikwenda kuheana direction ya kirima ndeto icio ciothe twina cio tukirikia maybe noiga andu aria mararumirira na maruma thutha President Ruto ni marekirwo ruri na twina miaka tairi tuguthie your excellency ndukuona ta wamanirira kurio tene na tugwika ati na turio hau muhecire wongerera cumbi kironda-ini tondu he aria matarahota guthie matura-ini riu ti hindi wacogera muingi riu nguria atiri wa Nyambura Ruto akibanga MP auge ati ni tukuhitwo ni ndurire ciothe nake mutongoria wa kirima ni ruhi arahura ri urenda ni thie ndimuhure kisi ko urenda njike ate yehumo thiri ha ngikuria atiriri andu acio ni umekite uguo maigire nda ciao mbere maigire nda ciao mbere makiendia ruriri riu thina acio nigo merehereire kiugo kia muthia kwi mwiroreri tugitiriha njuge ngirikia thengio muno na andu aitu maranjirire ni marabanga kuingata Martha Koome mutimia gwitu kuria Meru uria maraingatire Rigathi wa Gachagua anake ni marokire ha maranjira no wahitirie muno ni gutwira ukiingatwo tukire twarakara tukaina tutigucoka gukira ringi okorwo ni makuingata Martha Koome ni tukumira tuhinge barabara Rigathi wa Gachagua na itungatiria ingi tondu turamenya marabanga kumunyita muthenya uria muri nyitwo ni tukumira tuhinge barabara tondu yo ni urugere ya President William Ruto ara understand marabangite andu guthie gukuraga rimuru tugikira muthenya uria ungi micemanio ya kwirithanio tugikorwo barabara ni riu nani ndetikania na anake acio ati mundu uyu aratukuo uguo itheru tondu ithuo na twika maundu moru no gukira tureka ate turakira aratwanaga na Raila umeria andu agatiga guthie ruti ya arathi riu uria anake maranjirire na ndetikania nao ni ati gutire Rigathi wa Gachagua niwe mundu wa muico kuingatwo wira kirima giki maigata Martha Koome meharirie andu turi makaumira tondu guo niguo gatiba itikiritie peaceful protest manyita tondu mabangaga kunyita hindi ciothe nigetha mathece cindano uria mekire matiba ndiri ndu tutoi nigetha akiri ciakwa nduike mboga kana manyita itungati iria ingi iratetera ruriri anake maranjirire matigetikira ringi mariumagira barabara makarugamia Naikuru makarugamia Meru makarugamia Embu makarugamia kundu guothe nigetha nao mamenya atiriri ona ithue ni turi andu aitu aria mangetururira aya thank you gatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV Inoro TV Kameme FM ciothe cicinithia ciothe tuma nacio hoini wa umuthi tuguciraga na tuguteretaga na Deputy President wa Keri Rigathi wa Gachagua iguru rigie mwerekera wa kirima na njigwe kirima tu nayo ndindiko maguru ni njitagwo Maina Kihumo andu a TikTok andu a Facebook andu a YouTube na nenda ciothe ciokinyaniria kuria mukurumagira ndereti ino ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithu na handu aria othe twanyitanira nao gukurehera umemereki uyu kuma gicagi-ini kia wa Munyoro Mathira kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Waweru wa Nyambura.